no ndakinyia ohoro koguo karibu sana mwiroreri nigetha tuthondeke gwiraga ha nigetha tukahariria irio in a different way. Beef tukamiria tofauti maitika twana maria na njira itiganite rimwe tukama deep fry riria ringi tukaria chips masala riria ringi tukaria ono muthe twaria saute potatoes omuthe jenta tuna indo nyingi koguo ni guthie but before that chef ukoretwo hana atia nie njagirite muno uko salama ndiri na uru yes ni ndakena muno ni kuigwa guo tondu mutiganite na mundu ri mwacoka mukona na ina ugima mwega wa mwiri we thank God. Thank you gwendo mageithie nigetha imwe kwa imwe ru ngire gwakia mwaki ucio panic hiuhaga tondu umuthe ni marathon guthonga ndakahiu njoke ngeithie mwirori wa Kameme TV yes haria hothe uri chef Gikono kuma kuria Stedmark Gardens yes so waiga ni beef curry uwe hena nyama is boiled yeah then curry ni kuonekana curry powder nyingi okay and then saute ni lioness kana ni lioness is a muthemba of waru muthemba of waru igatoswo na gitunguru okay icio ni cio saute na ratatouille ratatouille ni salad ratatouille yugaga it is a kind of stew of biriganya oyo biriganya oyo iyo ni gojeti iyo tutigwekira biriganya kuga ati hatire na ingredient imwe ti kuga ndungithondeka tondu muikone mune kuthithina ro tutikaruge ngima tikuiro tutikaruge ngima haya riu ratatouille ikoragwo iriri ikoragwo stew ya those vegetables icio ci hau uguo hoho tuna hoho ya red gitunguru nyanya yes okay no muthitha na twina broccoli okay so instead of biriganya no huthire broccoli right okay kugo waiga ni stew ni broccoli ni gojeti ni gojeti kugo instead of biriganya no huthire gojeti mothe ni mukunjohera ndona ni ngutumirwo list ya thoko muiretu na ni nguonete hena broccoli nikio ndirahitithania riri maundos okay kugo no turahuthira biriganya na waiga ni stew ri ni guka ina nyama sa no veggies there okay actually una efati guko ihana riri ihana a kind of gravy sauce okay ikoragwo iri ina sauce gravy ni ta thufu ina sauce uguo ina sauce riu kirera atuma ihani uguo ni riri nyanya citu nicio tukwambirira kuruga cia mbere actually ona nicio ngiratinia cia mbere okay nigetha the moment gitunguru gikukorwo gikihia haho nyanya iko ikihia ihana kindu ona yo gutinia cubes ona yo no umetinia to cubes okay nigetha tu mbegu asa okay so twende tukiendanga tusonge tukisonga kama injili all right kugo ino curry mainly ino ni meal yako duka tondu curry jueka ingine mwe no ikorwo ni yarura hanini is it Indian or is just a meal? It is just a meal. No, most rere curry ikoragwo mwena wa Indian. No to nginya ikorwo iri nduru guo okay wajika ni hemu duka meal instead of meal no gikoyo mundu as long as the try with and it doesn't matter hemu duka potato fatani tutamenya ni waru fatani turamenya ni kiarauga tomato okay it's a very balanced diet okay no tuina protein tuina starch na tuina veggies okay ya kugwa rume no cio renda kuhangira cieri mwena uyu turenda kuhangira kuhagira beef curry na uyu ungi nigetha tukorwo tugithie na ratatouille tucote no gutoast na gitunguru peke yake icio ina maundu maingi icio itire maundu maingi ni ucikitie magutaini ni cikitio magutaini na igakorwo ciri crunchy okay kugo no gucikaranga na gitunguru no gutoast na gitunguru ciretwa sote tondu wa riri you will just toast okay sote is SAUTE okay na nire kang'ong'oiri ihari sorry tangethe tondu ungiaga gwikira riko ria ko ngiaga gwikira kang'ong'ori onyo njitire ngethe twageta kang'ong'oiri tugithoma twathoma ng'ombe kang'ong'oiri mama mege kuyo ndagithomire nginya kindu class 2 kuma hau uguo syllabus rio ni aginyereire which primary school kwari kuria Thaithi primary school Thaithi eko
Na ithiĩ kũrĩa mwena wa Mathira. Mathira Iznyeri Mathira magithomo. Mathira magithomo. Okay. Oh. Ona ni ndathomire nginya class 3. No niĩ ndiagĩthomire biũ. Tũgĩkũyũ ningĩ gũthoma ũngĩnengera gũthoma nĩ ndũkũhota. Okay, koguo kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kidogo. Kĩu nĩ ngeragia. Twathi kũrĩa nĩ ngeragia, nĩnjirie kũgeria nginya kũina thaburi kũrĩa youth-inĩ. Ĩni. Kũrĩa mitha. Mitha kũgeria kũina. Nĩ wagwetete he hĩndĩ wendaga. Gũtuĩka father. Haya, twekĩra gĩtũngũrũ, twekĩra ginger garlic paste. Okay. Nĩ ũndũ wa beef curry. Hau nĩ curry tũrathondeka. Haha nĩ curry tũrathondeka. Beef itũ nĩ njamũku tayari. Nĩ njamũku. Okay. Right. Nyanya ici rĩ nĩ ndinie ciothe kana? Tinie ciothe. Okay. Nĩgetha ikorwo ĩ mata. Okay. All right. Nĩ mũrori nĩ beef curry tũrathondeka na kĩndũ gĩgwĩtwo ratatouille nĩyo. Ĩtagwo ũguo? Ratatouille. Ndũhĩtĩtie. Ĩyo stew tũrathondeka na nyanya na hoho na kĩndũ gĩgwĩtwo courgettes. Yes. Na hoho cia rangi mĩthemba yothe na kĩndũ gĩgwĩtwo sauté potatoes kana waru kana maitĩka. Yes. Yajie. Yajie, nĩ ũtigĩtie nyanya nyingĩ? Kidogo ndĩna nyanya nyingĩ. Nĩ ũkũndeithia? Maũndũ rĩu niĩ speed yakwa tio kĩrĩa. It's not your speed. Pole pole tu. Aya, koguo na ici ingĩ no nginya ikorwo i ready. Okay. Right, tũgĩthiĩte wega mwĩroreri wa Kameme TV na ririkana o tũgĩthiaga na mbere wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca nigetha ũikare wĩ mũndũ wĩna mbia tũkĩ approach weekend. Kesho ni Friday, mũthĩ nĩ Thursday tarĩki 22. Aya, thĩinĩ wa star 317 hash wĩkĩre cekeri ciaku gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcoke ũthure gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 nginya gathandũkũ namba 5 ukorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩinĩ na tuna hotani erĩ ũngĩ ũmwe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩhotanĩire. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana niwe ũgũkorwo ũkĩhotanĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩnengeria mũhotani Nĩwagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Beef curry nĩyo chef harĩa aratwarithia na mbere. Nĩekĩra beef itũ nĩ gũcamũkĩte, nĩguo tũkaruga na gĩtũngũrũ na twekĩra ginger garlic paste na twekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo beef. No na nĩwe ararũgarũgia hau ũguo kana gũkiurugucania nĩgetha tũkĩongerere kĩndũ gĩtũ. Ĩyo nĩ curry. Ĩno nĩ curry powder. Mũcere nĩtwekĩra curry powder tũgĩkũra. Ndiũ nĩ watuĩrĩte mũcere. No akigwa na ĩkĩragwo yothe ti steak ĩyo ĩna nginya mahĩndĩ. Ĩkĩragwo yothe uko ndani. Yes, no akiona ĩyo ĩkĩra curry powder. Ĩyo ĩngĩ nayo ni concassé. Yeah. Is it concassé? Concassé. Yes, concassé nĩ nyanya thĩe basically. Nĩ nyanya thĩe. Haya, hara tatu rĩ. No wĩkĩre no ũhũthĩre concassé handũ ha nyanya. No ũhũthĩre nginya yo. O nayo no ũhũthĩre. Okay. No akiona very thick and very nice. Kuharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo curry, our beef curry. Nigetha tũgĩthiĩ tu ngoya gĩciko kĩmwe hau. Cooking spoon. There you go. Right. Rikana ino looks like a very easy meal. Very easy one. Waharĩria rĩ. Maũndũ ma mangĩ nĩ ũguo. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Tũgĩthonga. Kama injili. Haya. No concassé bado. Okay. I think in terms of tomatoes, tomato. Nyanya ya iganjo tuĩka ũruĩte ta kĩ? Nyanya ya iganjo. Gũthĩtwo nĩ kĩ? Nĩ riũa kana? Nĩ ime rũcinĩ. Nĩ ime rũcinĩ. You know, mũndũ akwĩrĩte ũguo rĩu reke ngwĩre. Amekumarisa. Nĩguo. Very romantic language. No ayetu nĩo makĩragwo ũguo ndingĩkĩimagine ũkĩra mũndũrũme tĩgĩkono hana nyanya ya iganjo. Arũme tiwe na ruga yanyu ya gũkĩdescribe ĩkoragwo ĩhana atĩa? Airĩtu nĩo moĩ ũrĩa matũ-describe-aga. Kidogo nĩ ndĩrorĩrwo. Na field ĩyo nĩ njikarĩte mũno. Ciugo cia Gĩkũyũ cia arũme rĩ. Mũndũ eragwo nĩ mũrũngarũ. Mũndũ ũcio nĩ mũrũngarũ. No hathura ndiũĩ. Hau nĩ ndarigĩrĩrwo. Okay. Ningĩ wekĩra? Ndekĩra cooking cream. Okay. Aya. Nĩgetha ĩkorwo ĩ curry njega.
neno very easy and very fast. Ani mweno ni indo cia ratatu ndirakihariria nigetha tukorwo tugikiria irio citu cia muthenya wa umuthi. Nyanya itayari chef. Uguo riu niwe ukunjira what next. What next no gwaki haha hanyuke nigetha wamwira ici nyanya cikihite ri ici nacio ingi cikorwo ciekatia. Riko riendaga mundu ragutha moko my friend. No nginya no nginya ngihota kugutha moko. Speed ya mukono is very important. Wahota guthi kundu wirwo iyo speed ri ni irarema ni kidogo andu agwika maundu na mutaratara haha tiho owe ti ati ni ubacanie maundu no kidogo waguo ni gukigutha riri because time is money literally niguo na ndiwe no ugite time is money to ni gwacoka ugatuika he handu ha divert gwega time is money agacoka sijui ladies what aya ndaigweyo hala katika ndethi gweka research tathio thuthuria hindi yo ngiukanjira ni riu to ka divert kuma time is money gaoka kaingireira ladies ladies men magatigwo ha tondu riu men magatigwo meriri mwicunge muno ngoja handu harokira mani ladies matitigagwo muno tutwaranaga uguo na mbeca na no wega tondu wa riri gutiri mundu wendete thina ona gutiri mundu yes riu na aria metagwo gold digger it's okay, let someone dig their gold. No wendete thina gutiri mundu wendete ona aria mekumaremetwo ni kuuma ri ndu wa maundu matiganite ri poverty is bad. Yeah, it's very bad. Haya riu ni twanjia process yake ya ratatu. Okay. Haya gitunguru kia saute ni ukuhariria gitunguru ki haha muthi jenda ukuhaniria na gitunguru na ndingenda ugikuhiririe ni ngoranite na wiki nditu muno ya homa. By the way, do you can outbreak ya homa? There's a bad outbreak honestly. Na kirende kirere weekend nirathira interacted with the crowds kana na andu wewe gwaku rimwe ndukoranaga na maundu maya I had a few concerts ndatendaga we ndaruta kou homa uma nayo riu menyete ithu twina makeup ningi ucoke wikire mask kiundu giki gitiukaga wega tondu wage spoon imwe spoon imwe giki okay no riu ni tugwikira mask tondu wa riri tigakirwaria riangi tikarwaria riangi niguo kwina andu aingi mena homa andu na nirarema nginya riri antibiotics ona my friend uhetwo akanywa anyuite riu raundia ngacigana na ndirathi riu arakirirwo riu mahurane nayo mwiri umenyere nie kindu kiria kingenagia ni ati yes nie ndingitua kugia homa iko ya thiko ici igire peke yake igathira igakorwo ethirite na ndukiri muri wega kuria nani hau wa kuria ni ndite wega mundu rahurana na homa thiko igire ri thigari ciake cia mwiri cie sawa no urio mwithi he miaka ethiraga thigari kanoga thigari iria ci mwiri citu miri itu amwe ri ya quite tired. True. Aya riu ni kindu gitwa ratatu twahari hau no go gwikira ginger kiria kana no nyanya okay direct nigetha cikiambe imate ndiwe ka uri waria ga stew ka riri ukaruga tunyanya ugakaranga wega ukaria na ngima nyanya theri na ngima na nyanya theri na ngima no because it's very sweet nyanya na ngima ni I have never no na nyanya ugu eri wambia umikarange ukarange itari itumbi itari itumbi wikire o gacumbĩ nyanya na ngima ukumbaga ngima uguo kahutithia chef dia haha wakora nyanya ri hiyo gari shukisha sielekee hiyo upande I've never heard of that. Murore ni atwerewe kana ni ari nyanya na ngima it's a thing. True. Okay, I don't know. Niri kaga wega muno wega korwo iri thaka kwanja nyanya tingaga tu iragikara gatati ana ni wakaranga na gitunguru tumaguta na wekira gacumbĩ okay then you eat okay urakumba ngima ukahutithia very nice ukaria I will try but I don't think I don't know already ndrona nyanya ini wa meciria makwa kiria njuire ni wikirite itumbĩ ukahurira hau iyo niyo most people maria scrambled. Itumbĩ is a very good source of no twikire nyanya icio ingi haha protein ngunegerenie all right. Haya tugiite na mbere riu ni kindu gigwitwo ratatu turahariria of course ni wa riko ndo matiyuko maraihaniririo chef ni akoragwo makuhaniririe na mundu wa riri wa riko
no nginya twekire ciothe nigetha magaikorwo igeikirio tene ri just riu uguo yahia ri yes wina ngima ri no kuhutithia ugekira gacumbi ni kiarema githomo kiu ri no ndigeria mwiroreri no atwire kari itu no yakate kari itu na ni hiu kwanja ni hiu atiriri ndona is it oregano we have kana niki ino ni ndo iyo ni mixed herb ni cia ratatouille actually una ciragwo no uhuthire mixed herb na no uhuthire fresh herbs okay rosemary icio guo kindu gigwitwo mint parsley icio all them those are herbs yeah they are herbs na ndrona twina kindu gigwitwo soy sauce is for where soy sauce actually una ikwageire kuingira haha uguo ni ariganire na no ikirwo nginya no gitu sote ni undu wa the taste ya ka saltness na kara yake no ikire light soy iyo ni light soy it's a light one yeah okay na gacumbi gakiri haha na gacumbi na ru ginger na garlic paste okay very nice tena mbere wega riu tukihariria kindu gigwitwo ratatouille itu na hara niho chef akiri na twina curry na nitaye hiu na no mundu wa matha umuthi turathie mbirithi buruguto tuhagire kindu gigwitwo ruwaru ngetha nake kihumwa giki atia akorwo agikuhiriria kihumwa koragwo just like many men they come and find finished product tigaru inyu mukiyo kuruga ma chef very nice tiru kwena hewa andu marie wega no na hewa eja we no nginya it's very no kai Karen gutire na hewa are you serious gutiuma na hewa ngikinya guku nirio ndakinya ndaigua mothe heho ni ya hota I am surprised nani ko ni kwekora epitome mothe gutiuma na heho kiro ni kuhehaga muno ni kuhehaga kuo ni undu wa mwikuhanirie na kirima kia gong okay na riu taru guku is a meal mwinayo menu-ini kuria meal yeah ino ni meal kuria mostly beef curry na sote yes na ratatouille no ukire wode on a la carte but ici ingi cie menu-ini a la carte ni ya you know ni kuri menu ri ciko cire igire though ciko cire nyingi but the most common one ni a la carte na table d'hote a la carte na buffet riu tugithoma twathoma the type of menu buffet onayo no part ya menu na ni menu kando riu tugithoma twathoma a la carte ni riri a la carte ni twasetaga the fish cover such a way that doi mugeni aguka kuoda ki riu nigetha ukimucetera ri ndungimucetera ya table d'hote table d'hote ni uwi kiria mugeni aroka kuoda actually una table d'hote ni hariirio agiuka aroka nengeretwo unlike arakat no nginya angieterera uyo aroka hariirio ni kuhura hora akauga ndirenda kina asa icio ni cituikire tuciikire haha riu ni ngunegererie the enough uwe ihana ngwicira na ni easy njoke na riri na what do you call this na ndikangaure Jehova twage kuria na no uciikire thani-ini imwe hau uguo it's very easy than calling this ici nyamu ihana tarithia cia hindi ya bara citagwo atia ici chopping board ni ndito muno very heavy riu a la carte ikoragwo this is beautiful ti thimu ahuraga aharirio ni guka okaga akaoda ageterera ikorwo ikiharirio that's a la carte but table d'hote oka riu like ngima ndungimikira table d'hote cause ni go take time ingigeka atia ingikahia na mugeni akorwo akiheo so ngima ikoragwo table d'hote aguka aode athia hihinyirwo atwarirwo no kindu ta kari nona riu kari ndingimithondeka uguo njoke njeterere mugeni uguka kindu thaa thita ka thaa mugwanja njoke ndimuserve ni gukorwo itanite ici ci sawa kana no tuongerere bado ngwenda kwikirira riri ino kiri imwe tu peke yake no tumiongerere very first zona taya nyihira hau na riu kari ni hire riu ni twatigio sote very nice mwero tuthiete na mbere wega ta wega by the beef curry too it's very simple very nice very good source of protein asoka riu kwina carbohydrates nicio maiteka na vegetables kugo thiko ici maica noma
Maica no maya. Mundu akenda ni kwimboa. No we kwimboa korwo ndureka atiriri. Ni marehe. No murehe nigetha tumuhe time kidogo. Mwena uyu ungi tukao tukihariria soti. Okay. Right. Tuthiete wega ta wega mwiroreri tutigitie hanini nigetha tukorwo tukiria irio icio cia muthenya wa umuthi kindu twatigia no sauté. Curry tunaona it's ready. No how beef twakaranga wega ukamba ukamicamura acoka wakaranga na ginger and garlic ugekira your beef yaku wacoka ugekira coconut cream curry ugekira curry powder first wacoka ugekira coconut cream ukamiga hau no garnish ugienda no garnish ugienda na dania na parsley haya kule turekira kiria ri itagwa atia haya njikirire no wamekira ndamekira okay ona ndaigua macenjia mena mixed herbs okay ani ukunjira nigetha tukihariria kindu gigwitwo etagwo sauté iyo sauté ona ni ndrenda kuhariria mwena uyu ungi ndrenda gwibanga nigetha nyone beef curry ndimiigirire haha it's very simple by the way no utoast waru wasitos kindu gigwitwo gitagwo atia kutoast sauté watoast gitunguru-ini wow twaruga na ihenya muno which is ideal ni wega kugwo speed and accuracy ni speed and accuracy speed nona riu nie ungijita ndi mundu wa guteithĩria kuria ri ndi ya moko nona no tutithiete uru okay right riu ni sauté citu ci haha let me show mwiroreri na heo itinagio ta maitika ma kawaida asa you cut them in round they are more like shadikania bajia so you cut them in round only way hana these are our warus from Nyandarua so gasitini they're smelling so nice waru masi magerio makwaja cikio maguta-ini ta makano urie ciothe na riu ane wandu ingi tukwakegeria no ri hana so ni rekanitie wega kugwo reke ushikite maguta-ini yes you see they are round ugatinia tu round twega stigetie hanini bari ranunga crisps crisps very sweet ugaga crisps kana crips it has not denied you anything crips and it has not denied you anything sita ndiwa igetwa crisps crisp na ndio kila kitu magatondu na thuti gitu kirwo ni njega ya it's a crisp suit koguo ni mundu omete na thuti omete ta karithi marito magithungu ni mathiaguo magakihanana ilu ici cereal ndakwirite ni kuri potato omelette potato itube with waru ukanyonia maundu maingi itube with waru no tukuria riu ucitinagio muthe wanjionia horo ngima na nyanya ukahutithio ukaria ukameria ndaiguite andu aya metagwo ihĩ cia wanda huhu ndaiguite maugite ati ungithie handu ukore muiritu muthaka u ona ungiruga ngima ukuhutithia thio wake ukaria nake riu cereal omelette ya waru utinagia ucitinagia ugaci branch cigakinya into that process cigakorwo cie hiu haya riu ugutinia ukuraga itumbĩ rĩaku na nyanya ciaku ucikoroge hanini just a little bit no itumbĩ ni ugukorwo rihurite tondu wa itumbĩ rikorwo ni binding agent ni ri provaga riu warihura wega arafu wekira ni rikuhota ku raise ni riambataga so no tuhure twikire haha uguo twaiga haha uguo ikwambata ta keki wega nikio tuhuthagira itumbĩ ku bake nikio tuhuthagira itumbĩ ku bake ni raisaga muno wega pio riu ciena waru nikio eretwo potato omelette to the main ingredient ni to come and prepare a breakfast tuli thondeka haha the breakfast to eretwo potato omelette todo the main ingredient ni potatoes so icio ni ireketie ni kuria gacumbĩ kidogo
kihumo haria riu angiriguka nigetha tukirie na haha riu no ikurukie na anything haha no ikurukie na anything haya ga soy sauce cio nä kä ndå gä gwätwo sauté potato tå rahariria nä getha tå rä na kari itå no hå thä re gä ciko kä u yes oh wow they look nice wow na kore nä ihire ratatouille ahire ratatouille ahire very nice let me set the table nä muonete kä humo harä humo no akuhä rä rie ngwä ciria nä agåka arä o bara arä o bara tå kä harä rie tå rie rä u cikå he itirä kä ikå he itirä tene na reke ngwä re there's nothing as good as urugä te tå irio twega good meal is I feel like it's therapeutic ukaria wega utarä na stress ugacoka ugaikara hau process nä ya gå thambia indo nä kä o ni nyendaga rä rä kå rä a må kawa-inä nä gwakwa rä nduge ngä thambagia indo tondå he process itagwo ya gå thambia indo na ti njega andå aingä ona matikenaga nä ngä ruga å tegå thambia indo my friend å kä rä kia kå rä a hau å ragia nä å racithambia no rä cithambia actually ona nä wingä ra å gakora indo ici å kamboreka nä kå ruga I know indo are not very å kamboreka nä kå ruga yes rĩu haha rĩ these are ratatouille oh wow very nice you can see mwiroreri so we have nyanyas gitunguru gakaranga na nyanya ukareka nyanya ihie wega ugacoka ugekira iyo veggies na mia ringi chef ndukanoge hena hoho ya green hoho ya yellow hoho ya red hena what do you call it I'm forgetting the name courgette na no uhuthire briganya na nitwikirire twikira gacumbi kidogo just for that so it's very nice very nice if you want it ikorwo na kiriari na can you add something like no ado agathufu kidogo but isikue mata no wikire cooking cream how no wikire cooking cream na no wikire ginya stock no wikire fatani thathi ucamurite nyama koguo nyama the food thathi kihumo nä anganagia kuga thubu thathi å rä a camå harä a rä nyama iria no wä kä re haha å guo geka gå kanini gakokeka iretwo ratatouille no å ngä thiä å search into other words irakwira it is a soup of it is a stew of all these ingredients so there is stew stew no hena thubu you know andå akä rä we love thubu thubu nä må konyanera kä humo harä a rä nä getha tå korwo tå kä ihå ra yes oh wow it's serving na kengwire ona micavire no iramata tire bata wa kuruga irio ici ciothe oguo ucoke wiki atia ucihurani uri okwenda na protein nderirwo ni yororaga mundu you know so when you're serving ukinegeria mupoa waku ukamake aroretwo ni kamwiri na twira kwira tukikora mundu gitwo chef tugithia na mbere ungitukora ni kuria mwena wa Stedmark this for you kuria Stedmark so mwena wa Karen Langata Road tukarigania na kanitha wa Sitam watu gutuhurira thimo ni 07 icio ni cia kihumura ni nyingi muno no ti nyingi he kihumo kicikare uguo yes ndagagituthuke ko twira kwa tugibuona watu gutukora ni kuria mwena wa Stedmark Gardens small portions for me is me watch weight is watching career so in order just generally ni kuriona it's a spoon ni giciko ndina maundu maingi there icio no wikire I love veggies very nice yes small carbohydrate haya ici ni irenda na ndiwe niki ina mageri uguo irenda riri sina mageri muno sina mesirenda twage ku eat thank you very nice Thank you. Ooh, thank you. Karibu. Thank you. Yes. I was wondering where you are. Yeah, kegwe hegeru itaseragiro. Ni haha. Hey, I can't. Yeah.
Nyita no. Thank you. Yes. Niko na kiro kingi? No. This is giciko. Asa, hiyo ni a soup spoon. No ndihana soup spoon. Icio cia giciko. Tuli na homa. Ko ni setting ile giciko ndingirehe ko ndikore service ni ndingirehe homa. Ndio homa. Utugera nake? Ndingiakureherwo fork and knife. Okay, knife. Ndingiakurehera. Give me knife. Aya ni kuhotana na kiria. Give me knife. But tambre kwa kiria. Nini? Tuko tu sawa. So this is what ino ni okay beef curry. Ino ni nyama. Ni beef. Ito na curry ina cooking cream. Wano urato testira. Ni dina umerare murato mane mo ginya ni kuria. Hani hega. It's very nice. He homa. Wow. I want to try the what ya? Na homa. The stew na homa. Na ndikajine, ndikajabithie. Mure ruwa na hea. Wewe gatu. Haro gitua. Oya Ntoso mohio mereti. Ewe koraga. Aya, tuhe namba mundu gwitwo chef. Kuria mwena wa Stedmark 0705 7347 80 0705 7347 80. Iyo ni akuria mwena wa Stedmark Gardens. Ungefatara ni chef Gikono 0799 563 862. Yes. Sokera rege. 0799 563 862. Leo unawasalimia Gikono. Nigugeithia my cousin witagwo Chris Mwaniki na brother yakwa witagwo Moses Jogu na Victor Gatia. Oho nigugeithia my brother witagwo etagwo Christopher Mugo. Ule wa Somalia rio kuo. Ule ko. Mama wa Somalia. Ario kuo nake ageitheke muno. Yes. Thank you. Ageitheke muno nake ario kuo rio guo mwena wa Somalia. Right. Yes. Okay. Ina he mwanake witagwo Kiama. Yes. Ndoniria ni textite Facebook akijira wathie kuguo uguo make sure no wageithania. Actually ndakugeithia muno geitheke na kuria mwena wa Stedmark Gardens kwina Stedmark College. You are very welcome to guthomera maundu guthomera maundu mayo. Make sure no woka Stedmark College. Actually kwina intake ya September. Okay. September intake. Mwaka wa githomo wanjagia September. Yes. Okay, kuria mwena wa Stedmark Gardens. Mena courses nyingi, mena catering and accommodation, mena F&B, mena tourism management, mena ICT. All courses are there at Stedmark Gardens. Yes. Thank you. Yeah. Okay. Thank you. How is it? Ni muno. You've enjoyed? Very nice. What have you enjoyed the most? Dileta sio the radio ria ndamujomo sina igithio kirekengirie. Ndukukuma. Mama miniare roira. Kiumonea. Kai, na menya ma ukurumite kunene ma. Ni gutaga mamu. Akirokigoma. Sa ndina gukuma. No barakwatia kundengeria. Ona nigikinyite nda. Sorry. Ni ugatohe review next Thursday. Ona rucio no ngwire. Ni ukajira. Kwifarita. Kina dasha. Okay. Twambe tuge ni tukuheana ndumiri cia macakaya. Kuri family ya Gikama muthi niguo marahurukia mamu wao. So tuko tukinyitanira nao nigetha tukimuhurukia akirikirie thabari. Kuguo our condolences again as the Kameme fraternity. Niki uradora uguo ta itakeria githugu. Do me today you are my driver. Unafaa. Sungiache kwa surprise. Thank you. Muthine ni gutigirira ni wakinya na wacoka. So rocio okay uko apia haha. Video gejaga. Thank you so much mwiroreri na chef na timu itu yothe gututeithiriria kumemerekia wega na njira yagireire ndukireke to enjoy a meal. Yes. Maundu no. Kesho ni Kwefarita Friday 23rd of August mwathani tukinyaniria tuhinge kiumia. Yes. Thank you. Egyo chamo tiri ndunge.